Mwathani agocwo. Nĩ kiumia kĩega gĩa kũgocera Ngai gũtũrehe nyũmba-inĩ yake na nĩ tũkũigua ciugo cia gũtũtongoria. Ũkani tũcokerere Jehova amu nĩ atihangĩtie na nĩ arĩcoka gũtuoha gũtũhonia. Ningĩ nĩ ahuranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Bwana asifiwe. Icio nĩcio ciugo cia gũtũtongoria. Nĩ tũkũgoca Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rwĩmbo namba rũrĩa rwerũ 231 na rũrĩa rũkũrũ 181. Tũgagũtĩa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ Jehova Ngai wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku wĩna mũbango wa gĩtũmi kĩnene kĩa ũmwe witũ. Twerekereria harĩwe tũkĩhoya gũtherio na kũrekerwo ũndũ ũrĩa ũngĩgirĩrĩria kĩrathimo gĩaku korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa me mbere itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũtigũikara thĩ. Nĩngũria the praise team moke na nĩgetha tũgoce na tũthathaie Ngai na nyĩmbo. Karibuni sana praise team. Shai Mwathani wa theru utumeteria iniku mathena magitero vira twabate na mwerewa shai gaito shai Mwathani mathena magitero twabate na mwerewa shai
magegania rucinä rwa umuthi nä twaiga nä wagĩrĩire ngumo na ũgooci-inĩ ciaku rucinä rwa umuthi nä twakwambararia mũnene wa anene nä twaiga nä wagĩrĩire gũtirĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩigananio nawe ambarara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova ambarara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũnene wa anene nĩ twagũtĩĩa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũinamĩrĩra Jehova we bow down before your presence nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire nĩ twaiga wĩ mũnene nĩ twaiga wĩ mũtugi nĩ twaiga wĩ wagĩrĩire oh ambararĩtio mũne Jehova we wĩ mũtugi wa atugi Mwathani you are the Lion of the tribe of Judah we tũĩ kũhotwo nĩ tatũ nĩ twagĩkũinamĩrĩra Mwathani gũtirĩ wa kũigananio nawe gũtirĩ ũngĩhanithanio nawe gũtirĩ ũngĩhanithanio nawe gũtirĩ ũngĩigananio nawe tunakupa ibada ya sifa tunakuinua Jehova tunakuinulia mikono yetu tunakusujudu Mfalme tunakupa ibada tunakutukuza Yawe tunakutukuza Adonai tunainama mbele zako tunaliinua jina lako litakatifu tunaliinua jina lako litakatifu uhimidiwe Mfalme uhimidiwe Alfa uhimidiwe sana hakuna wa kufanana na wewe hakuna wa kufanana na wewe oh hakuna wa kufanana na wewe hakuna wa kufanana na wewe hakuna wa kufanana na wewe hakuna wa kufanana na wewe
mwega mwathani gutiri wa kuhananio nawe tondu wewe munene no gutura wi munene tene na tene. Tukwenda gukugatha na tugagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi ni undu ni utuhete kiheo kia muoyo tugakona mihumu tukahota kumagara tugoka nyumba-ini yaku mwathani gucokeria ngatho. Ona ni tukuonete mwathani undu ni rugamite hamwe na ithuĩ thiini wa maundu maitu mothe. Ni wega ni undu ni uturathimite ithuĩ na nyumba citu family citu ugatuonekania na ugatukinyeria wega waku rucini rwa muthenya wa umuthi. Tukite nyumba-ini yaku mwathani gugucokeria ngatho ona gugutia baba na gukwira ni wagiriire ni undu uria utwekeire maundu mega na manene makirio na kiheo kia muoyo rucini rwa muthenya wa umuthi. Turakomire hwaĩ na twokira rucini twagia na hinya waku magana na guka thiini wa nyumba-ini yaku mwathani o riria kuri angi mwathani marakomire na matinokira. Amukira ngatho citu mwathani Jesu na witikire guturathima. Ni wega ni undu aria mokite thiini wa githomo giki mwathani ona aria megukite githomo-ini kiu kingi kiuma kia mbere. Ni wega ni undu aria ithe witu wa iguru matanahota guka mwathani mekwendaga guka na memecie no ni maremirwo. Kuri angi mwathani ni undu wa heho maigua matikwenda kuma ithe witu wa iguru ni undu ni maiguire heho ni kirite. Thengio mwathani ni undu aria mokire gukugoca na guguthathaiya ni undu wa kuririkana na kumenya maundu manene mwathani Ngai witu wa iguru mekiire. Ririkana Ngai witu wa iguru aria mekwenda guka na matinahota guka mahota gukorwo mena mathina matiganite. Twahoya witikire kumaririkana umakinyerie wega waku na kirathimo giaku na onigetha mature makwihokete na makwendage ona magutiage ona mathikage ni mugambo waku mwathani ona meku mucii na menyumba-ini yaku. Twamaririkana hamwe na family ciao. Ni wega mwathani Jesu ni undu ni watuhotithirie kiumia githirite baba oro wa wira turarutire horo wa githurano Ngai witu wa iguru rarugama hamwe na ithuĩ uretikira gututeithia Ngai wa kirikaniro. Ithuĩ turoimagara turathie turahura voti na turacoka turainuka. Ni wega baba ni undu wa thayu uria wi thiini wa bururi witu wa Kenya urokumio na urogocwo na urotio baba. Ithuĩ ni turekire Ngai witu wa iguru aturagiriwo ni gwika ni undu ithuĩ wira witu wari wa guthie kuhura voti mwathani nigetha twamuranie andu na ni turekire Ngai witu wa iguru uria ithe witu wa iguru ungikorwo athuritwo na tiwe turavotiro. Tuteithie mwathani kugia na thayu na tucoke mawira-ini maitu na maundu-ini maitu baba ni undu ithuĩ kuria turaturaga no kuo tugutura. Acio nao turandikire wira nigetha mathie makarute wira na riu uria ithe witu wa iguru gutuhe ucio niwe tukurugama hamwe nake. Itikira guturathima no turirikane baba. Ithuĩ baba ni guciarwo twaciarirwo we ndwaciarirwo baba. Turirikane tuonekanire tukinyerie wega waku baba. Ithuĩ ni kumbwo twombirwo we ndwombirwo nikio awa muthingu uraturiриkanio na riu ihinda-ini riri ati urio Ngai no gutura wi Ngai. Amukira ngatho citu mwathani Jesu makirio na ni undu riu wa thirikari iria utuhete tukiririkana mutongoria uria wikuo mwathani werekeire kuma Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twamuiga moko-ini maku mwathani hamwe na family yake umuhe thayu umuririkane. Ngai witu wa iguru agithie ritaya athie ritaya ithe witu wa iguru atongoretio niwe umenyagire no mugitagire ta uria wanagitira atongoria aingi mwathani. Ni ithuĩ twakuhoire mwathani ugituhewe na riu Ngai witu wa iguru ihinda riake na no rirakinyire uria riu nake ugutuhe mwathani kana ni uria turenda kana ni atutekwenda wira witu mwathani turautie tutinge guteithia wira mwathani ucio ungi niwe tutigeire uria ugatuhe mwathani no tugoka ha mwathani tucokie ngatho turatuikarite tugikuhoyaga na Ngai witu wa iguru ari othe ugutuhe mwathani turiuka tukaina turia maru maitu ma ngoro na ma mwiri tugakuhoya ni undu wao nigetha matongorie wega nigetha mathie miake o mwathani ukumahe mena thayu matongoretio niwe na tugetha tugie ngwatanio na urumwe bururi witu wagirire urume ugie na thayu na makiria maundu mothe mwathani tugiage na uhuru mwega wa kuhota guka thiini wa nyumba-ini yaku mwathani mathuritwo member of parliament na ni kuri na MCA othe mwathani ni tukwenda kumaneana moko-ini maku mwathani. Mundu wothe ohetwo wira baba witikire ithe witu wa iguru kwaria nake meciria make mangikorwo ithe witu wa iguru me mathuku witikire kumuteithia nigetha agie na meciria mega ndakae kurora uhoro wake amakana mundu kana andu no arore wira uria Ngai witu wa iguru we mwene uramuthukiire uramunengera nigetha atwarithie bururi witu haria ari constituency iria ari na nigetha maundu mothe magacire na makinyanire
na ni undu wa gatiba iria mwathani turahetwo tuhetwo Ngai witu wa iguru niwe rahuthirwo ni andu acio magatwira maundu mara megwika twakuhoyo mateithie meke matongoretio niwe ukorwo i hamwe nao urugamane hamwe nao umahe wendo umahe uiguano umahe wendani na nigetha Ngai wa kirikaniro aria maroimire ona aria maratonyire witikire gutuhe ngwataniro nigetha wira mwathani urutike nigetha guthie na mbere wega thiini wa kaunti citu ciothe baba ona thiini wa bururi witu twerekereria guoko-ini gwaku mwathani atwetiganiria hariwe we Ngai utahotagwo we Ngai ugaga na ageka no ria mwathani wona niguo kwagiriire niguo wikaga gituteithie mwathani kwamukira uria ithe witu wa iguru uri tuhe no ria ithe witu wa iguru kuriona niguo kwagiriire ututeithie gwika uguo mwathani naguo teithie horo wa ABC na riu ikiruga mwathani gutangatha umateithie mwathani umahe ugi no menyo Ngai witu wa iguru uria awa muthingu uthuritwo ni andu uria gutongoria bururi witu atangathwo ona ithuĩ twĩtĩkĩre mwathani nigetha nawe ithe witu wa iguru wega waku no tugi mwathani cikare thĩinĩ wa bururi witu wake nigetha na mabũrũri mara maturigicĩirie mwathani twĩna mabũrũri wa Somali twĩna bũrũri wa Ethiopia twĩna Uganda twĩna Tanzania na mabũrũri marĩa mangĩ ma Burundi na marĩa mangĩ Ngai witu wa iguru mone thayũ thĩinĩ wa bururi witu wa Kenya tuhe ithe witu wa iguru kuriganĩra tuhe ithe witu wa iguru thie tukihoya na twĩgũcokagĩria ngatho na maundu mothe mekike na magacire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani Jesu ni twerekereria riu hariwe na twetiganiria hariwe nigetha wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ na nigetha tutongorie twahoya ni undu wa kanitha waku wa thĩ yothe kuria guothe uinamagĩrwo kahoyo na manaroho na makĩrio na kuria uinamirĩirwo muthenya wa ũmũthĩ makanitha macio mothe mwathani twamaririkana twamahoera kĩrathimo gĩaku twamahoera ũiguano twamahoera ngwatanĩro nao mwathani onao maikare makihoyaga ni undu wa bururi uyu mwathani witu tukaririkana moderator witu wa General Assembly tukaririkana secretary general tukaririkana deputy tukaririkana treasurer ona tukaririkana moderator thĩinĩ wa presbytery citu tukwenda kuririkana parishes citu moderator arĩa mekuo tukaririkana tungatĩri othe mwathani Jesu ona tukaririkana awa muthingu congregation citu tukaririkana elders tukaririkana awa muthingu ona atongoria na mathuritwo kuo agutongoria ikundi ona dikoni aitu mwathani ona members aitu othe mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku ũrũmwe na ngwatanĩro njega na makĩrio na head office arĩa maratongoria thĩinĩ wa ikundi iria cikuo mwathani ona tũkwenda kũmahoera tukametiria kĩrathimo gĩaku ona aruti a wĩra kũu mwathani ona aruti a wĩra presbytery aruti a wĩra congregation na thĩinĩ wa parishes othe mwathani tũkwenda kũmahoera umahe ũrũmwe na umahe ngwatanĩro mwathani Jesu nigetha maundu mothe twikage kuringana na undu wa hinya na wega waku baba twerekereria riu hariwe ni undu we Ngai no gutura we Ngai tukuririkana mathibitari maitu mothe tukaririkana madagitari tukaririkana nurses tukaririkana ari othe mwathani marutaga mawira kuu mwathani witikire othe kumateithio na mwathani makomete mathibitari othe mwathani witikire kumaririkana aria tui na aria tutoi ona aria ithe witu wa iguru me mĩciĩ na matiraigua wega twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai nigetha gĩikaranagie hamwe nao nawe nigetha uture we Ngai tene mĩndĩ na mĩndĩ tukwenda kuhoya ni undu wa mathukuru maitu Ngai witu wa iguru mara mahingĩtwo na andu ni maracaya ni undu wa ciana ithe witu wa iguru ci mĩciĩ tukaririkana ona arimũ tukaririkana aruti a wĩra kũu mathukuru twahoya ũrũmwe na ngwatanĩro rĩu ciana i mĩciĩ mwathani kuma nursery school primary secondary colleges nginya university othe mwathani tukwenda kũmahoera ona aruti a wĩra ona arimũ aitu tukahoya ũrũmwe tukahoya ngwatanĩro ida iria ithe witu wa iguru kurikorwo kwina thayũ na uge ciana icoke twahoya ũhoro wa Jane Mercies mwathani umacokie na thayũ nigetha ũmamenyererwo magitĩre na rĩu Ngai witu wa iguru thayũ ũcio nĩguo tũrahoya ũgĩe bũrũri witu wa Kenya nigetha ciana citũ ciacoka mathukuru ithome ina thayũ na nigetha mahinda mana mwathani mabatie nĩ gũthoma mathome ithe witu wa iguru macoke kũinũka mũciĩ mena thayũ matongoretio nĩ amũkĩra ngatho citũ baba twakũha rũcinĩ wa ũmũthĩ tũkĩmenya tũkĩririkana nĩ ũraigua maundu mothe maria turakwira ona othe mwathani turakuririkania maundu macio mothe tondu ni umoi itikira mwathani gutuhingiria no turathima ona mwathani turiganĩirwo ni gukwira ona mwathani no twahoya witikire guturathima gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani twina ndungata yaku ĩrĩa ũheanĩte nĩ ekũrũgama ithe witũ wa igũrũ na ithuĩ tũtigwo tũikaire thĩ tũkĩrathimwo ithe witũ wa igũrũ kiugo kĩrĩa ũkũhũthĩra thĩinĩ wake nigetha tũrathimwo onake mwathani Jesu ndũgetĩkĩre kũmũhĩtũka ũmũrathime onake twahoya ona twĩtĩkia ni waigua na ni ugutuhingiria no turathime no thio ikaranagia hamwe na ithuĩ no tuhe meciria utuhe ngoro mwathani ĩmwe
tuhe meciria mamwe niga tutulie thiini wa gikiro niki baba nigetha ukiario gereire he ndungata yaku mwathani tuigue na nigetha tunyite na tuhingie na nigetha ithe itu iguru kwiko ni gutukania tukanike kwikoro mwathani ni guturuta uraturuta naguo mwathani tuthikiririe nigetha uturute na nigetha ritwa riaku rikumagio na rigocagwo ni undu gutura wi Ngai no turaga wi Ngai nginya tene na tene waturutire ugitura ria tukuhoya tugage ati ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o ria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana no tuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tũhagĩra matwĩhĩtie andu gatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ngai tukenerere mwathani ni undu wa gutukinyia hau atukinyia tuhurire mwathani hi and the praise team na Elder Kimani Ngai amurathime na mwike wega nguragia mutige guikara the praise team muke mu present your song na nigetha kwaya nayo ikorwo yehariria. Kwa nchi yetu Kenya
appreciate them. Ya mũrathime na mwĩke wega kwaya. itakuwa siku ya
will be when we all sing Jesus. We'll sing and shout the victory. Asanti sana kwaya yetu. Ngai amurathime na thiĩ na mbere kumumirĩra na kumwĩka wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta ciana citũ na nigetha cihoerwo nĩ mchungaji. Watoto wote pahali muko kujeni. Watoto na ciana nĩ kĩheo, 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 na ciana nĩ kĩheo. hata hao naona huko nje kujeni. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Harakisheni wale wako nje. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Watushangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Watoto Tunangojea watoto wale wako nje. baraka, watoto ni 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 baraka. Harakisheni. Mchungaji, karibu. Kanitha nĩ tũgũkĩra tũhote kũheana ciana na tũtanahoya tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkũgoca na tũkwambararia Ithe witũ nĩ ũndũ wa kanya na kahinda gaka ũtũhete hamwe na ciana citũ, tondũ nĩwe twĩragĩra atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩkĩo tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha Ithe witũ matuĩke a kũrathimĩka nĩwe, na kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhithwo thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩgetha gĩtũre kĩrĩ tawa wa magũrũ mao, kũmamũrĩkĩra kũrĩa guothe marĩthiaga na mahinda marĩa mothe marĩthiaga. Gĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ gĩa bata gĩa ciana kĩrĩa watũkinyĩirie, na wĩtĩkĩre Ithe witũ ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ we arĩa makwĩhokete ciana ciao nĩ irĩtuĩkaga cia gũtongoria thĩinĩ wa maũndũ mothe mega. Aya nĩwe ũtũhete na kwenda gwaku, na ũgatũhe irĩ gĩkeno kĩa mĩciĩ itũ, gĩa kanitha waku, na gĩa kũrĩa guothe Ithe witũ tũtũraga. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra kumana na maũndũ marĩa Ithe witũ mangĩtũmangana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, na ũtuĩke Ithe witũ wa kũmũhingũra matũ mao ma ngoro, nĩgetha matuĩke a kũrani o maũndũ marĩa mangĩrehe ũgoci na ngumo njega na riri kũrĩ rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kũmatongoria rĩrĩa marĩ mũciĩ na marĩa marĩ macukuru. Ithe witũ wĩtĩkĩre gũkorwo nao. Ena ingĩ nini mũno iria ũtũhete, arĩa matakinyĩte a kumanya kana gũtaũkwo, ĩtĩkĩra o nao. Arĩa Ithe witũ tũngĩkorwo twandĩkĩte kũmahe ũreri, wĩtĩkĩre kũmahe ngoro njega hĩndĩ ĩrĩa megũtungata ciana icio, makamatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aciari nao nĩtũkwenda kũmarehe na kũrĩ we,
nĩ ũmwe wa marathimire na ciana nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Ĩtĩkĩra ithe witũ kũmaheaga ũhoti hĩndĩ ĩrĩa mekumagara nĩgetha makamathe makona ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ megũgwĩta nĩ ũndũ wa ciana ciao ũgamaiguaga tondũ we wĩ Ngai. Ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa magũka mbere yaku makĩrehe ibataro nĩ ũndũ wa ciana ici iria wamaheire we Ngai, ĩtĩkĩra kũmaiguaga tondũ we wĩ Ngai na nĩ ũthikagĩrĩria mahoya na mathaithana maitũ. Ĩtĩkĩra kũmerathimĩra ona hĩndĩ ĩrĩa maretha school fees nĩ ũndũ wa ciana iria igũcoka cukuru mũthenya wa Thursday, wĩtĩkĩre ithe witũ gũtwara nao arĩa mangĩkorwo me boarding na arĩa matarĩ boarding, ĩtĩkĩra kĩrathimo gĩaku kĩgĩe. Ithe witũ kũrĩ ciana ingĩ tũtarĩ hamwe nacio ciahota gũkorwo ciĩ kũraihu mũno na iria ingĩ ithe witũ tũtirĩ nao. Iria ingĩ ithe witũ nĩ ng'ima no ciana citũ, iria ingĩ ci bũrũri-inĩ na iria ingĩ ci nja ya bũrũri, othe nĩ tũkwenda kũmatukania thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na wĩtĩkĩre na njĩra ya magegania gũtambũrũkia guoko gwaku tondũ wĩ Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima au kũrĩa marĩ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtwĩre kĩmatongoretie tondũ we nĩ ũĩ gwĩka ũguo. Ithe witũ nĩ kũrĩ athuri na atumia, nĩ kũrĩ mĩciĩ warehire hamwe na matũrĩte na mahoya magĩetha kĩheo kĩa mwana. Ithe witũ we nĩwe ũtũraga ũrĩ Ngai na nĩwe ũtũraga ithe witũ wekaga maũndũ mega. Hana akiuga nĩwe wetĩkĩrĩte nda yake ĩtuĩke ya kũhingwo nĩgetha age mwana. Ithe witũ tondũ nĩ ũĩ o kĩĩga gĩothe kĩa mĩĩrĩ itũ, ĩtĩkĩra ithe witũ acio makũhoete na nĩ kwenda gwaku ithe witũ matuĩke nĩ mekũgĩa ciana, wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ moko-inĩ maku na guoko gwaku gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Cũthĩrĩria maithori macio matũraga marĩraga, cũthĩrĩria kũrĩa guothe manathiĩ mathibitarĩ magĩetha ũrigiti ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, hatirĩ mahĩtia mekĩte, nĩ rĩrirĩria rĩa ngoro ciao ona kwao no gũkagĩo ciana. Ĩtĩkĩra kũmaigua na wĩtĩkĩre kũigua mahoya mao. Ĩtĩkĩre kũmarathima na kũmarathimĩra ciana icio nĩgetha ithe witũ marora thutha makonaga makaragia na wĩira mũnene na wĩira wĩna hinya atĩ Ngai witũ nĩ wĩkaga. Nĩ tũĩ wanekĩra andũ, nĩ tũĩ wanacerera family, ithe witũ macerere. Ũkĩrathima arĩa angĩ metanĩtio na kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra ndũkamahĩtũke tondũ we wĩ Ngai witũ mahinda marĩ mothe. Ĩtĩkĩre gũtũtwarithia na gũtũtongoria hamwe na ciana citũ na maũndũ mothe marĩa tũgũkũhoya ithe witũ marĩa metĩkĩranĩte na kwenda gwaku rĩ, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana mchungaji. Watoto twende kwa class. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwĩta our registrar na nĩgetha tũtwarithie hau ha kũnyita andũ ũgeni na maũndũ marĩa me mbere. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona rĩu nĩ mwega na tũrĩ aira ya atĩ Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Njĩtagwo Kabirũ nĩhonokete, Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Tũthiĩ na mbere na gũthagathaga ngoro citũ tũkũigue ũrĩa Ngai atũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũria kana hihi mũndũ tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ no korwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩ tũtĩtwo ya gũthoma hamwe na ithuĩ, tũkwenda gũkũorganize na no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũtuĩke gũkwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno Intentional Power. Uko hapo ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama ili tukakupokele. Naona tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Kwaya, si tumkaribishe mgeni wetu. Karibuni. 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 Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda. Twawapenda.
twawapenda, twawapenda, ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Hallelujah, hallelujah, amen. May God bless you. Na niguo twaitwo rĩa gũka gũtũcerera na gũthoma hamwe na ithuĩ, na no tũkũrie thutha wa gĩthomo ũke firstly tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai. Ũgĩkorwo ũkĩte gwetha kũrĩa ũrĩthomaga, nĩ tũkwenda gũkũassure you that Memory PCA is the place to be. Na ũgĩkorwo ũkĩte gũcera coke kũrĩa ũthomaga, tũkwenda gũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kũrĩ kanitha wa PCA Memory. Also, we have our mchungaji with us, Reverend Kariuki kuma kũrĩa head office. Nĩ tũkwenda kũamũkĩra mũtungatĩri witũ na tukwire nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũtwonera mahinda na nĩgetha ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ twĩtĩkĩte atĩ ngoro citũ nĩ cikũrĩithio na nĩ tũkuma tũrĩ arathime. Tumkaribishe mchungaji wetu. Asante sana, nĩ wega gĩthomo kĩa mũthenya mũthĩ kĩatongorio nĩ elders na mchungaji, na nĩ tũthiĩte wega, na no gũtuma gĩthomo gĩa gĩthũngũ na nĩ tũthiĩte wega. Mũthenya wa kiumia kĩroka gĩthomo gĩakorwo gĩgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa ayuthi, nĩo magakorwo magĩtabania gĩthomo, na nĩ ithomo cierĩ, na nĩ tũrehoka nĩ twakorwo twĩna mũthenya mwega. Tũkwenda gũcokeria arũme othe arĩa magũthĩte mũcemanio wa PCMF breakfast meeting. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkĩra tene na gũthiĩ mũcemanio, nĩ tondũ kumana na namba njega na mwamũkĩre ngatho nyingĩ even from the chairman. Also from the deacons platform, nĩ tũkwenda kũmenyithia deacons that coming Sunday nĩ tũgakorwo tũrĩ na Deacons Fellowship. Tũtinakorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro wa PCMF na irakora idana tũrauga tũhe PCMF mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Deacons kaindĩrĩ tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya wa Sunday na nĩ thaa 1 cia rũcinĩ, tũgĩe na ũhoro wa mahoya o tũkoragwo twĩka hau kabere. Twĩna ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ kuma kũrĩ family ya Mr. Evan Idua na mũtumia wake. Nĩ makwenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa weheani ũrĩa mwarũgamire hamwe nao na mũkĩrũgama hamwe nao na indo cianyu na mahoya igũrũ rĩgiĩ mwana wao ũrĩa wakoretwo ahingĩrio thibitarĩ nĩ tondũ wa bill. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩ aringire kĩama na indo cikĩonekana, na rĩu mwana na mamu wao me mũciĩ. Sio ni jambo la kufurahia Mungu? Tumpigie Mungu makofi. Na nikio family ĩyo nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho kanitha nĩ tondũ wa ũrĩa mũrarũgamire hamwe na family ĩyo, na Ngai wa moyo amũrathime. Ũcio nĩguo ũkristiano ũrĩa mwega wa kũnyitĩrĩra andũ rĩrĩa mũndũ witũ arĩ thĩ tũkamuoya, rĩrĩa mũndũ witũ aracakaya tũgacakaya hamwe nake, ona rĩrĩa andũ aitũ marĩ na ũhoro wa gĩkeno tũgakena hamwe nao. Na nĩ njũĩ atĩ family ĩyo nĩ ikenete, mũigue nĩ mwamũheanĩte ngatho ciao na mũtuĩke agũciamũkĩra. Mmepokea hizo shukrani? Asanteni sana. Ũhoro wa fundraising o tũratuka tukiuga hau kabere ĩrĩ o kuo, na nĩ mweri 11 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na nĩ njũĩ district ciothe ona nĩ mũrathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Ũngĩrora hau screen-inĩ ĩyo nĩyo kanitha ĩrĩa tũrenda gwakĩra Mwathani mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Gĩtothua hakuhĩ na SK Gĩtothua raini icio, na nĩ tũkorwo tũkĩmũmenyithia full details hĩndĩ ĩyo yakinya, but that is the church that we are intending to have that side of Gĩtothua. Na nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ akahingia ciĩranĩro citũ kana nĩ akahingia iroto citũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Kanitha ũcio nĩguo tũkorwo tũgĩaka mũno ũrĩa, nĩ tondũ ũngĩrora haha barabara rĩu barabara nĩ iratuĩkire so much busy, na nĩ tũkwenda kũrũmbũiya ũhoro wa akũrũ aitũ, na nĩ twenda kwĩka atĩ ona kanitha ũcio warũgama mwena ũrĩa ngumo na ũgoci nĩ igacokerera Ngai. Rĩu nĩ tũkwenda kũmũririkania mũthenya mbere na kũhoera mũthenya ũcio wa mweri 11 mweri wa kenda nĩgetha tũkagĩa na ũhotani. Tũtirĩ mbeca nyingĩ tũrarĩci milioni 10, na icio hatirĩ mbeca harĩ Ngai. No cigĩũke cirĩ mbeca nyingĩ, no maitho-inĩ ma Ngai hau hatirĩ mbeca ciĩ hau, tondũ Ngai augaga nĩwe wĩyonagĩra ndũrũme kĩhinga-inĩ. Koguo nĩ wega o mũndũ no mũndũ wĩtĩkĩre kũnyita itemi thĩinĩ wa kũrũgamia kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai. He handũ tũraririkanagia andũ kũmera atĩ rĩmwe nĩ kũbatara gũkorwo wĩna kĩgongona kĩrakwarĩrĩria, no ũkorwo hihi hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ hatĩka-inĩ ũremwo na nĩ kwĩhoera ihoya rĩa ithe witũ, ona ũremwo nĩ kuga kiugo ona kĩmwe igũrũ rĩkwĩgiĩ, no gĩkorwo wĩna kĩgongona gĩkwaragĩrĩria, kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩkarũgama on your behalf. Koguo tũrĩahe kanya na mweke wa kũrũgamia kĩgongona kĩrĩa, na njĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa andũ manarũgama na ũhoro wa kĩgongona, Ngai nake nĩ arũgamaga hamwe nao.
matuko matene ndonaga andu makiheana migunda makaheana indo ciao nigetha mĩciĩ yao kana mĩgũnda kwao gwakwo nyũmba kana gwakwo ihoero na ũngĩthiĩ wĩke research ũthiĩ ũrore athuri kana atumia maheanire ciao makiheana mĩgũnda yao ũmũthĩ ciana ciao nĩ irũgamĩte na matiheana tondũ marĩ na mĩgũnda mĩingĩ matiheana tondũ marĩ na maburoti maingĩ maheanire tondũ wa ũhoro wa kwambararia kĩgongona na kĩgongona kĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ no kĩaragia na kĩaragĩria njiarwa na njiarwa rĩu tũrĩa hekanya akũrũgamia kĩgongona mwena ũrĩa wa Gĩtothua koguo no ndĩmũhoe be part and parcel ya kũrũgamia mũciĩ ũrĩa wa Ngai nigetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũkinyanĩrĩte ngumo na ũgoci igacokerera Ngai na tũrĩa he indo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩndũ kĩu ũhetwo kĩrĩ kĩnini kana kĩrĩ kĩnene nĩkĩo Ngai arakwĩra twoka mweri 11 tũmũthukĩre wĩra wa Ngai ũrũgame na warũgama nake nĩagũtwakĩra nyũmba citũ tũtingĩmwakĩra nyũmba nake tũikarage nyũmba cigĩgĩ twamwakĩra na ithuĩ citũ nĩagũtwakĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa district fellowship Bethlehem mũgũthoma ũmũthĩ kwa Lucy Mwaũra na nĩ mũrarikanĩte atĩ nĩ thaa 11 na kwĩna ũhoro wa gũcũgia ciana wa gũcũgia mwana na kwa Gĩtothua South mũgũthoma kwa retired elder Miriam na kwa Gĩthũngũri East tũgũthoma kwa Mr and Mrs Mushiri ama Mama Dylan na nĩ harĩ hakuhĩ na Baraka House area ya Embassy Spring Gari na Macedonia yo tia hau Gĩtothua North mũgathoma kwa Priscilla na Kiambu Road mũgathoma kwa Janet Magũrũ na nĩ harĩa Kawamu Building wa mũico ngĩrĩkia ndĩrona mothi manyu marĩ in waiting na tũrĩ ihinda rĩa gweterera na hĩndĩ ya mũndũ arĩ gweterera rĩmwe nĩ ũrigagwo karigwo ũguo gũikara atĩa nĩ tondũ mũndũ ũgĩtwo Chebukati nĩenda gũtũthomithia ũhoro wa waiting season na tũrathomithio kĩa hinya koguo nĩ wega wĩtĩkĩre gwĩka atĩa gũthoma tondũ ĩkorwo ndũgĩtĩkĩra gũthoma rĩ ndũgakĩngira kĩrathi kĩrĩkũ kĩrathi kĩu kĩngĩ hĩndĩ ya Gĩthũngũ tũkugaga atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩgetha aciarwo aninaga mĩeri igana mĩeri 9 na mwana ũcio angĩciarwo mĩeri 9 ĩtakinyĩte nĩ akoragwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno na kũrĩ mũciari ũrĩa gũkorwo akĩmũrera koguo nĩ wega tweterere mĩeri 9 ĩrĩa Ngai agũtũteithia nginya kĩanĩrĩrwo nĩgetha mwana aciarwo tondũ angĩaga gũciarwo mĩeri ĩrĩa yagĩrĩire nĩ agũkorwo arĩ thĩna kũrĩ ithuĩ na tũkuga atĩ hĩndĩ ya Gĩthũngũ hĩndĩ ĩrĩa wetereire Ngai rĩ nĩ wega ũkorwo na ngwatanĩro njega na Ngai ũndũ wake tũkuga atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa kwambia kũmaka tondũ no ũngĩmaka rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩongerera ndũrĩ ũngĩcenjia nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũhoya ũndũ wa mũico tũkugaga atĩrĩrĩ nĩ wega kwaga kwĩassociate na irimũ kwaga gwĩka atĩa kwĩassociate na irimũ tondũ irimũ no ciuge ũrĩa ciothe cingĩka atĩa cingiuga ona mĩtandao-inĩ no waingĩra mĩtandao-inĩ nĩ ũrona andũ maratũhũkwo nĩ maũndũ kamenya ici nĩ irimũ koguo ndũkanassociate na irimũ weterere mũgambo wa Ngai Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na wiki yanyu ĩrokorwo ĩrĩ ya kĩrathimo. God bless you. Nĩ wega registrar ona nĩ gũtuonera kiugo ta kĩu ihinda ta rĩrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ngũria Elder Esther atũtongorie mwena-inĩ wĩgiĩ mũhoti. Mwathani agocwo nĩ wega tũgĩathĩkage hingo ciothe rĩu wa pay bill wa ũrĩa ũkĩrĩ na bahasa na andũ a tithe na gũcokia ngatho moke na nĩgetha tũgĩcokanĩrĩrie indo iria Ngai atũhete. Karibuni sana. Gũthomete service ya youth na youth aitũ nĩ ega na mũthiĩ na mbere kũmahoera na makĩria we wĩna mũyuthi mũciĩ geragia kũmũririkania service ya youth yanjagia thaa 2:30 kana thaa 3 ĩnjerere mũno tondũ nĩ very unfortunate ndona amwe maroka ona kũrĩkĩte hakuhĩ mũrũgame muge grace. So let us encourage our youth mokage service na magoka tene na ũndũ ũcio no ũkũgocithia Ngai. Bwana asifiwe.
Aria mena gĩcunjĩ gĩa 10 no moke, kana Thanksgiving kana first fruit. Please. Karibuni sana. Thank you very much. Anyonere turugame. Humbly I request our reverend to come and pray for them. Ngai tũhoe. Mwathani okuma ũkĩambĩrĩria nĩ ũtũraga waragia na ndungata ciaku, na nĩ waheanire maũndũ marĩa tũrĩkaga na ũmwe wa marĩa tũrĩkaga nĩ gũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkĩrehaga mĩhothi na icunjĩ. Ithe witũ nĩ wamũrire atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũtonga witũ gĩkarehagwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, nigetha nawe ithe witũ kiugo gĩaku gĩkahinga atĩ nĩ ũrĩtũrathimaga, nĩ ũrĩtũtheremagia, na nĩ ũrĩthiaga ũgĩtuongagĩrĩra o mũthenya nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũtũhete. Cũthĩrĩria kũrĩ ndungata ciaku ithe witũ ciĩtĩkĩrĩte kũigua kiugo gĩaku, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waya marũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Ithe witũ tũkĩamũkĩra indo ici thĩinĩ wa kanitha waku, ĩtĩkĩra nawe kũmathiĩ mbere nĩgetha ũmarathime na wĩke o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩiguĩte, atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũkũmaninĩra thuthi na memenyi na indo iria ininaga ũtonga wa ũndũire ũrĩa ũheaga andũ aku. Ithe witũ tũrĩ na mĩhothi itũ, na nĩyo tũrũgamĩte ithe witũ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa bahasha, na ithe witũ nĩ tũcirehete na njĩra iria ciothe tũcirehete nĩgetha ituĩke cia kwamũkĩrwo nĩwe. Nĩ tũkũhoya o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra indo ici, na kũrĩa ithe witũ ciumĩte ũtuĩke kũrathima mawĩra macio tũrutaga o kũu twandĩkĩtwo. Favor yaku ĩkoragwo igũrũ ritũ, tũgĩcirehe tũracirehe na ngatho to ithe witũ nĩ ũkũhingia kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you muno Reverend. Ngai akũrathime. Hane good request. Tũgĩũke Canaan District, Canaan na Tumaini na Gariri. Thank you. Gariri. Gariri wako. Reke itugerie kũhiũha please. Kiambu Road na Gĩthũngũri West. Kiambu Road na Gĩthũngũri West. Gĩthũngũri West. Thank you. Twambe tuwe ciacio. Hana tariange Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, no we mũtũũri Flyover Macedonia, Flyover na Macedonia na Juda. Flyover Macedonia, Juda. Gĩtodwa North, Gĩtodwa North. Gĩtodwa North. Gĩtodwa South. Gĩtodwa South. Spring Valley and Bethlehem.
compassion box kana o ĩno ĩngĩ gwĩtwo basket. Gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra gĩa ũteithio, nĩ tondũ kanitha nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mabatarĩte ũteithio. No tũrũgame. Mwarĩria kaingĩ Thank you, Elder Esther, nĩ ũndũ wa gũtũtwara hau. Rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩa me mbere itũ rĩkuma thĩinĩ wa Job 5:1-7 by Elder Jeff. Ithoma ritũ rĩkuma ibuku rĩa Ayubu 5 kuma hau 1-7. Ayubu 5 kuma 1-7. Na niĩ ngũthoma nĩ Jeff Kariuki na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tũthome. Tagĩtane nĩ kũrĩ ũngĩgwĩtĩka, acio atheru rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩmwagĩra? Amu kĩng'ũrĩko kĩa ngoro nĩ kĩũragaga kĩrimũ. Mũndũ mũkĩĩgu rĩ gũtumunyũkio no kũmenithia. Ndanona mũndũ kĩrimũ akĩgwata ta mĩri, no rĩrĩ o rĩmwe ngĩruma ũikaro wake. Ciana ciake nĩ irĩharĩrĩrio nĩ ũhonokio, igakĩhucagio kũgucĩrĩrio thome-inĩ, na itingĩona wa gũciteithũra. Magetha macio mũndũ ũrĩa mũhũtu nĩwe ũmarĩaga, akĩmonyagĩra na mĩigua-inĩ ya rũgiri-inĩ rwacio. Nacio indo ciacio ikoragwo ciathamĩirio kanua nĩ mũtego. Nĩ ũndũ rĩ ũru ti kuuma umaga tĩĩri-inĩ, na thĩĩna ti kũmera ũmeraga thĩ. No rĩrĩ andũ maciaragwo marĩ a kuonaga thĩĩna, o ta ũrĩa thandĩ cia mwaki irĩ o cia gũthang'ata. Kiugo no kĩrathiĩ na mbere. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34. Twambĩrĩrie mũhari wa 17. Thaburi 34 twambĩrĩrie hau mũhari wa 17. Namba cia karatathi nĩ 669. Niĩ ngũthoma njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Tũthome hamwe. Arĩa athingu makaĩire nake Jehova
akĩigua akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe. Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-inĩ rohori agakĩmahonokia. Maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩamũteithũraga harĩ mo mothe. Kũmenyerera nĩamenyagĩrĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Arĩa aganu rĩ, ũru nĩ kũũraga ũkamoraga. Andũ arĩa mathũraga ũcio mũthingu nĩ magatuo ehia. Jehova nĩ gũkũũra agakũũra ngoro cia ndungata ciake. Arĩa marahagĩra harĩ we gũtirĩ ũngĩtuo mwĩhia. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ngai arathime ciugo ciake theru. Amen. Asante sana Elder Jeff and Elder John nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Nĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba rũrĩa rwerũ 42 na rũrĩa rũkũrũ 34. Tusimame tumsifu Bwana.
na nikio tukuria ati ona kahinda gaka warie na ithwe na ngoro citu tondu ithwe turi aku na ciothe no ciaku tutongoria tondu wi Ngai witu na ithe witu witikire tuigue wendi waku thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature, especially today. Atohete kanya kahinda kage ga kuigua kiugo giake tondu Ngai ni aturaga muoyo na ni aragia kuri andu ake hindi ciothe. Jadia na gaka kangi hindi ciothe ni aragia na andu ake, na nitukwenda kuigua kiugo giake kiria kiandikitwo thiini wa ibuku riu ria Ayubu. Njitagwo Kariuki wa Ndungu na ndungataga kuria head office data mwiki wa mathabu kana internal auditor wa kanitha wa PCA. Ngirora uria utonga wa kanitha nigetha ukahuthika uria kwagiriire na maundu mangi maingi. Bwana asifiwe. Lero njuke nigetha twaranirie na inyuĩ kiugo, na thutha wa kurora maundu maria mothe mekikaga na uria mekikite na maria turagerera ta bururi ta andu, rona roge gatwicirie uhoro wa kiugo kiandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu, na nĩ gĩcigo gĩake gĩa ithano. Ibuku rĩa Ayubu nderagwo nĩ ibuku rĩrĩa ikũrũ mũno thiini wa kĩrĩkanĩro, na rĩandĩkirwo nĩgetha rĩtaragie andũ na rĩma-advicage nĩgetha maũndũ marĩa megwĩka mageka mataũkĩtwo nĩ consequences cia maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa chapter number 5 yandĩkirwo nĩ mwanake wetagwo Eliphaz, na Eliphaz marĩ andũ arĩa mathire gatagatĩ ka andũ arĩa mathire nĩgetha macemanie na mũndũ gwĩtwo Ayubu nigetha mamwarĩrie igũrũ rĩa maũndũ marĩa mamũkorete na mũrimũ ũrĩa wamũkorete na ciana iria ciakuĩte na maũndũ make marĩa mathirĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa Eliphaz ambagĩrĩria kwaria, tondũ Eliphaz arĩtie chapter 4 na chapter 5, nĩekĩte ũthuthuria kana nĩaheanirie ũhoro wa ũthuthuria ũrĩa mekĩte, na hĩndĩ ĩrĩa marĩkagĩrĩria na marĩkia ũthuthuria aheaga Job maundu maria mathuthurĩtio na maundu maria mekekaga thiini wa mũhuro wa riũa. Thiini wa mũhuro wa riũa ya gũikara na ũrĩa tũgũtũra nĩ kũrĩ maundu mahanĩkaga tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Amen. Nĩ kũrĩ maundu mahanĩkaga na tũtingĩhota gũcenjia maundu maria mahanĩkaga, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mandĩkwo thiini wa kĩrĩkanĩro mandĩkagwo nĩ ũndũ wa ũteithio witũ. Na ibuku rĩa Ayubu, Job chapter number 5 rĩgĩthira, kamuhari ka 27 ndathoma gĩkũyũ kĩrĩa gĩcokere, mwandĩki akandĩka na ciugo ici akaiga atĩrĩrĩ, Ayubu nĩ gũtuĩria tũtuĩrĩtie maũndũ macio, nĩ mama kwoguo kĩmamũkĩre. Bwana asifiwe. Nĩ gũtuĩria mekĩte atĩa? Matuĩrĩtie maũndũ macio, magathiĩ in the field, mageka research yao, na marĩkia ũtuĩria maka document conclusion cia ũtuĩria ũrĩa mekĩte. Na koguo nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda wena maũndũ marĩa matuĩrĩtie na marĩa monete maũndũ macio nĩmo mahanĩkaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na nĩ maũndũ matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter number 5 marĩa matuĩrĩtio na makoneka nĩ mama, na makoneka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũmahũthĩra nĩ macenjagia mũtũrĩre wake na magatũma mũtũrĩre wake wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Ayubu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa oririo arĩ kũrĩ akĩheo maũndũ maya, ũndũ wa mbere ũrĩa watuĩrĩtio na ũgakonkurudwo nĩ wama, wandĩkĩtwo kamuhari o kau ka ithatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, kamuhari ga ithatũ. Na mwandĩki akandĩka atĩrĩrĩ, ndanona irimũ ciĩkinyĩire wega. Bwana asifiwe. Ndanona irimũ ciĩkinyĩire wega, kana ndanona irimũ igĩtherema, ndanona irimũ
igithie na mbere na andu makeririria uhoro na njira cia irimo icio. Na kirikaniro hindi ria gikwaria ciugo ici ikaria rimwe na rimwe thiini wa muturire nigukoragwo na irimo fools, irimo irekagiririo ni Ngai ithereme na andu makona kairimo icio ari cio iraikara miturire miega. Thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter number 12 kiuria giki gikiurio ni Jeremiah hindi iria aragia na Ngai na hindi iria atetagia Ngai. Ungithi Jeremiah chapter number 12 tuthie hamwe nawe agikorwo ni gukinya Jeremiah chapter number 12 akoria ciuria ici Jeremiah hindi iria atetagia Ngai. Na giki ni kiuria kiria turagia ono muthi uyu hindi iria tugukorwo thiini wa muhuro wa riu. Akoria atiriri verse number 1 akoria Mwathani ingikurehera mateta makwa ri wonekaga uri oktoini no ona kuri uguo ri ningwenda gucira nawe. Kiuria kia mbere andu oru ri magacagira niki. Kiuria gia keri aria makunyanagira aria ngiri matongaga niki. Umahandaga na umakagĩa na mĩri magakũra ogagia na maciaro maganaga wega waku hingo ciothe no ngoro ciao ikoragwo irĩ kũraya nawe. Bwana asifiwe. Ni Jeremiah ura na agathiĩ kũrĩ Ngai na nikĩo kĩũria kĩrĩa tũragia na kĩũraguo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa atĩ andũ arĩa matarĩ athingu, andu aria kumanagia, andu aria monekaga magika maundu ma violence no maikaraga mĩciĩ miega, no mathiaga na ngari ndungu, no mathiaga mĩkawa ya bio, no mariaga kũrĩagu. Na Jeremiah agateta akoria atiriri niki gitumaga maundu meke atia maanike. Na nokyo kiuria tureyurio muthi uyu tondu mutungatiri ugwitwo wa ihiga wa Mwaura ararugamire nigetha acagurwo no akristiano maracagurire u. Na nikio kiuria tuguthie tukioragio ni ciana citu angikorwo wanja koya ni wabangire na hindi iria kura ciatarwo andu abangi ni aingi gukira ki. Na giki nikio kiuria kirurio ni mundu gwitwo Jeremiah. Na giki nikio kiuria mundu ugwitwo Eliphaz matuiritie na makagia na conclusion ati thiini wa muhuro wa riũa ri irimũ ri nĩ ikũraga mĩri, irimũ ri nĩ itheremaga, irimũ ri nĩ cionekaga ta irathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire akiheana ngerekano ya kĩrimũ kĩmwe kĩarĩ gĩtongu mũno. Kĩrimũ ri gĩkĩgetha indo gĩkĩihũria makũmbĩ na kĩrimũ gĩgĩikara thĩ gĩkĩra ngoro yakwa sit, relax and tondu nĩ kwararamia makũmbĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩerire nĩ gĩkwararamia makũmbĩ kĩerirwo kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku ri nĩ ngũmĩbatara rũgongo hwaĩ-inĩ waki wa mũthĩ. Na koguo tũgĩtũũra ũmũthĩ ri irimũ nĩ iheaga mĩri, nĩ itheremaga na ithuĩ athingu ri tũkerirĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa twerirĩria ri
ukona kari o magĩrĩire. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes kana ibuku rĩa Mũhunjia 2 tũngĩthoma hamwe nawe. Ecclesiastes 2 mwandĩki nake akaiga nĩ kũrĩ maũndũ onete thĩ ĩno atangĩ-understand, onake rĩ ageragia ku-understand ũrĩa Ngai arutaga wĩra akarigwo. Akaiga atĩrĩrĩ, Ecclesiastes chapter number 2 verse number 12. Koherethu akaria na koria ciũria ici iria no, Koherethu chapter number 9. I think it is chapter number 9. Akoria atĩrĩrĩ, chapter number 9 and verse number 11. Nĩ ciũria cia bata mũno irio nawe wagĩrĩirwo nĩ kũria. Ona nĩ ndamenyire atĩ gũkũ thĩ mũndũ ũrĩa wĩ ihenya tiwe ũhotanaga, na bara ndĩhotanagwo nĩ ũrĩa ũrĩ na hinya, na indo itionagwo nĩ andũ arĩa me ũũgĩ, na ũtonga rĩ ndũgĩagwo nĩ arĩa marĩ ũmenyi, na andũ arĩa marĩ na ũhoti rĩ matigĩaga mũnyaka. Amen. Nĩ mũndũ gwĩtwo Koherethu nake akarora maũndũ nĩ vice versa, atĩ ihenya rĩ mũndũ ũrĩa wĩ ihenya tiwe wĩkaga atĩ ũhotanaga. Thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ tũrathurana, mũndũ ũrĩa wĩna ma, mũndũ ũrĩa ũreciria ngĩrũgamĩrĩra andũ wega tiwe wĩkaga atĩa, na tiwe tũkũ-declare president, na tiwe ũdeclaretwo governor, na tiwe ũdeclaretwo women rep. Mũndũ ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra atumia ũgakora tiwe, ũrĩa ũtangĩmarũgamĩrĩra nĩwe wacagũrwo, na arĩa mangĩrũgamĩrĩra rĩ tio. Na nĩkĩo rĩrĩ kura citũ cikũrĩa itagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ. Amen. Niĩ ndinaigua ũguo ũrekire nĩ ũru, no nĩ kĩrĩkanĩro kĩreka atĩa, kĩragiria atĩ mũndũ ũrĩa wĩ ihenya, andũ arĩa mangĩkorwo magĩrĩire tio tũkoraga me kũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ makoragwo me vice versa. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere ku explaining atĩ nĩ complain hĩndĩ ĩrĩa mara complain, no na maũndũ ũrĩa mathiaga rĩ, mũndũ gwĩtwo Elifas na timu yake ya investigators rĩ makerwo atĩrĩrĩ, mũtikana makio, nĩ kĩrimũ gũtonga, tondũ nĩ harĩ maũndũ mekĩkaga rĩrĩa kĩrimũ gĩeka atĩa gĩatonga. Number 1, hĩndĩ ĩrĩa kĩrimũ gĩkĩ kĩretha rĩ gĩethaga nĩ ũndũ wa ciana. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga ibuku rĩa Ayubu chapter number 5 kamuhari kainya gakaiga atĩrĩrĩ, ciana ciacio itionaga ũhurũko, ona ingĩthiĩ macira-inĩ rĩ itingĩona wa gũcicirĩrĩra. Amen. Ũgakora mũndũ nĩonire ũtonga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩgetha ciana ciake igaikara wega, no hĩndĩ ĩrĩa ciakũrakũra rĩ igatonya kwa Wanjakoya. Hĩndĩ ĩrĩa ciakũrakũra rĩ mũthuri ehera rĩ ũgakora indo icio rĩ ciana ci magoti-inĩ igĩcira
ũhoro wa indo cia aciari ao, na arĩa meteithagia na indo icio nĩ mawakiri na marũya marĩa marĩhagwo na mbia icio, tondũ ciana iria wethagĩra kĩrathimo na wethagĩra ũgitĩri nduonekaga, tondũ kĩrimũ kĩarĩ we hĩndĩ ĩrĩa wethaga indo irĩkũ icio. Nĩ macira maigana tuonete indo ikĩgayanwo nĩ amatuga tunyanaga indo icio gĩti ciana gũgatuĩkang'ania nginya ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa High Court nĩ harĩ section ya inheritance. The family division ĩndiragi na macira ma indo ciatigirwo ciana igĩthiĩ gũtwarana magoti-inĩ, ti tondũ wa ũtonga ciethete, nĩ tondũ wa ũtonga wa maithe. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa kĩrimũ gĩatherema we ndũkamakio nĩ kĩrimũ kĩrĩkũ kĩu. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda I want you go understanding. Let us go together with you in the book of Ecclesiastes chapter number 2 verse number 26. Ibuku rĩa Mũhunjia chapter number 2. Tondũ no wega kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũrĩa maũndũ mathiaga tũrĩ mũhuro wa riũa. Koherethu chapter number 2 verse number 26. Nĩ aragia maũndũ maingĩ mũno, no ndĩrenda gũthoma mamwe ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, Ngai niwe ũheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia ũũgĩ, ũmenyo na gĩkeno, no mũndũ mwĩhia amũheaga wĩra wa gũthũkũma indo, akĩigaga nĩguo indo icio ikaheo mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai mũthenya ũmwe. Amen. A day will come atĩ mũndũ ũcio mwĩ nĩegũcokanĩrĩria indo. One day Ngai ageka kĩndũ gĩtagwo wealth transfer. Amen. Atĩ ageka kĩ? Wealth transfer. A transfer ya ũtonga ũcio kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire igathiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũheo indo icio. Tondũ wa rĩrĩ, harĩ maũndũ merĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũra thĩinĩ wa thĩ. Underline this angĩkorwo wĩna Bible. Koherethu chapter number 5 and verse number, I think number 10. Ecclesiastes chapter number 5 verse number 10. Understand this. Mũndũ ũrĩa wendete mbeca ndaciganagia, no ũrĩa wendete gũtonga ndaiganagio nĩ umithio ũrĩa onaga. Mũndũ ũrĩa wendete mbeca ndaciganagia agĩcietha. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ hau kĩanda, o ũrĩa indo cia mũndũ iraingĩha. Verse number 11. O ũrĩa indo cia mũndũ iraingĩha noguo acirĩi maingĩhaga, na mwene cio ndarĩ umithio onaga tiga o kũmenya atĩ nĩ mũtongu. Mwandĩki akandĩka full stop. Hello? Are we together? Atĩ mũndũ ũcio
no kuhitukira na aha mebre akaiga ng'ondo iria nĩ ciao. Mwandĩki agekĩra full akahitukira bara ĩno akaiga Thika Road mwena ũrĩa yothe nĩ yakwa, no twathiĩ kũrĩa thani nĩno, twathiĩ gũkoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ, twekĩra ũrekĩra oseti ya nguo ĩno, hatirĩ ũndũ onaga, no kũmenya amenyaga atĩ indo icio nĩ ciao. Danona kĩrimũ gĩkĩ gĩakĩ mĩri na gĩgĩtherema gĩgĩciria atĩrĩrĩ gĩkeno-rĩ kĩonekaga na mũigana wa indo iria wĩnacio. Na nĩguo gĩthũngũ ngugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kwa John Mbari kuona TV, nĩ harĩ gapindi gakoragwo ho getagwo The Rich Also Cry. Atĩ ona itonga nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ irĩraga. Na nĩguo wĩrirĩirie gũtonga, ciana igaikara wega, maũndũ maku magaikara wega, at the end of the day angĩkorwo ndũrĩ na ũũgĩ, no tonga ndũkĩte na ũũgĩ, ũgataũkwo na ũkamenya at the end of the day ũrĩa ũreka nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ, na gũtirĩ umithio ũgacemania naguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ gũkũ kwa Ngai. Hello, Bwana asifiwe. Otueria nigetha ndĩkie hauri tani tuthome hamwe nawe in the book of Psalms chapter number 52 and verse number 5. Kĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa gĩgũkena gĩkũrũgama. Mwandĩki wa Thaburi 52 verse 5 akaiga atĩrĩrĩ, kĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa gĩatonga-rĩ, Ngai activate standard yake ekaga atĩa? Verse 5, koguo Ngai nĩegũkũmomorania tene na tene, egũkũnyita akũguthe kuma mũciĩ waku, akũmunye kuma bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, andũ arĩa athingu rĩ mũno ũguo-rĩ, na marĩtigagĩra, marĩgũthekagĩrĩra makiugaga atĩrĩrĩ, verse number 7, tonei mũndũ ũrĩa ũtarehokete atĩ Ngai no amũgitĩre, we arehokete ũtonga wake mũnene na arethaga ũgitĩri ũmaramari-inĩ wake. Amen. Tonei kĩrimũ kĩu gĩatonga, Ngai hĩndĩ ĩrĩa akinya-rĩ, ũtanarĩkia kũmwĩrirĩria-rĩ, first step, amunyagwo mũciĩ gwake. Amen. Amunyagwo mũciĩ kĩ? Gwake. Ũgakora mĩciĩ ya irimũ iria ndongu gũtikoragwo gĩkeno, na mĩciĩ ĩyo ndĩthiaga na kĩ? Na mbere. Harĩ mũtumia mũthenya ũmwe watũtũmire mahoya. Harĩ mũtumia
one of the speakers a parliament cito akihoya mehigite kuria na kunywa 21 days muthuri wake dakone gite gia speaker ria keri tondu muthenya uria sagurirwo speaker noguo eherire mucio riku ucio. Hello, the rich also mahoya ni mahoiru na hidiria githurano giacokire ndatwikire speaker ria keri umuthe mutumia ni aigaga ni acokeirio muthuri wake tondu hidiria tonga utokite na njira yama kiria yambaga kunina ni muciri gia keri ni ciana gia gatatu niwe mwenyewe. Can you get the cycle? Wapere mucie, wa keri ciana, wa gatatu we mwenyewe. Na nikyo there is a cardinal rule ya gwika corruption. Wiragwo ungikaya bia kana wike corruption handu ndukaneke maundu maya. One, ndukanagure irio cia kurio gwaku tondu ni murimu watwara mucio uriku ucio. Two, ndukanathomere school fees ya ciana tondu mwana ucio atwika mumaramari no tongo uriku ucio. Amen. Three, ndukanake nyumba ya guikarwo tondu nyumba iyo ndikagia kihuruko na ndikagia thayo. Can I repeat again? Ungikathie kwa NYS wone indo icio tafadhali ndukanagure gia kuria gwaku, ndukanarihere ciana school fees, na ndukanake nyumba ya family ya guikarwo tondu kindu kia mbere murimu kambiriria ku, gia keri ciana ikahana ta kuria urutite utongo ucio, na gia gatatu nyumba iyo ona ungigetha kana yuke hingirwo ni bishop uriku, there will never be peace thiini wa nyumba iriku iyo. No wonder iria nyingi tuonaga ri gutiri gikeno gikoragwo thiini wa nyumba iriku icio. Mark my words. Number 2, ya research. Hidiria makon kurudiria nduria wakere makon kurudiria ni yoyo. Muduri aciaragwo na mathina ndenda guthoma uria kirikaniro giakwa kiandikitwo. That's number 7. And understand this. No mudu aciaragwo ari wa kuona mathina. Amen. Mudu aciaragwo ari wa kuona ki mathina. Na hindiri ukicemania na mundu utakoragwo na mathina, then there is something very wrong. Mathinari, it is part of our genotype. Yani genetically tukoragwo tunyitithanitio na mathina, tukoragwo twi kindu kimwe na Gikuyu gikiaria wega tene
gikiuga arume ni amwe na ki ona atumia ni amwe na ki na mathina. Tondu mundu aciaritwo kuringana na research ino aonage na acemanagie na mathina. Na nikio hindi iria tuguthikana tugaga tukihoya ihoya riri ria mwisho ni wahurukia ng'ania tondu ndagacoka kuona ki. Ungikorwo ndukwenda gucemania na thina wi mundu, hau niho wagirirwo ni gwika ati ni gukorwo, tondu ni tukadeclare ona ithue ndugacemania na ki. Muhunjia uria ugaguthika ni akaiga uguo, no as long as ni ugutura wi muoyo mathina ri, they are part and parcel of your life. Amen. Nijue nduri wakinya hau eciria na waragia ugakiuga ninirwo mathina. Kirikaniro nikio kiugite na gikaiga atiriri maundu maingi. You know, ini wagithungu ndimeririe horo wa literature hindi iria twathomaga the Greek mythology, myths cia na guku Greek. Horo wa ngai ya Greek yetagwo Zeus. Na Zeus hindi iria ombire mutumia wa mbere ni endire kumutuma guku thi, na mutumia ucio etagwo Pandora. Hindi iria mutumirie agitumutuma na kathanduku, amutuma na kathanduku ri kari na indo nyingi muno, na kimwira Pandora wakinya kuria thi ndukahingure kathanduku kau. No riri Pandora kinya guku thi ni endaga kumenya kiria gigi thiini wa kathanduku, akihingura kathanduku getagwo Pandora box. Hindi iria hingurire kathanduku kau gegwitwo Pandora box, ngaragu ekiuma, kinyararano gikiuma, bara ikiuma, ngaragu, maundu mothe moru makiuma thiini wa kathanduku kau. Kiria giatigarire ni kindu gigwitwo hope, kirigiriro. Amen. No kio giatigarire thiini wake wa kathanduku. You can go to the Google and Google Pandora box. Pandora box etigagwo na kirigiriro tu, na nikio mwandiki wa ibuku ria Ayubu chapter number 5 agakwira atiriri maundu maya matandatu nimo meherire thiini wa kathanduku kau. Na hindi iria meherire ri mathina na maruo makiambiriria guka. Na kaiga atiriri verse number 19, verse number 19, Job 5:19, ni ari guteithagia hingo ciothe riria uri mathina-ini. Bwana asifiwe. Ari guteithagia hingo uria wiki. Verse number 20, koguo mathina mari thiini wa Pandora box hindi iria ahingurirwo mathina macomokire, nikio tukoragwo namo. Amen. Ti ni ndiraiga ni Ngiriki maigaga. Kindu gia keri verse number 20, kiria gia keri kiimire hingo ya ngaragu. Ngaragu ni ya keri yaimire Pandora box, na Ngai nikio rakwira atiriri ni ari kugitagira hingo ya ngaragu. You know, kindu gia gatatu ni ari kuhonokagia ndugakue na hingo ya bara ri. Koguo kihuru wi gwaku hurwo umenye thina ti ucio rakuhura ni gathanduku karia gekiria atia kahingurirwo. Hingo ya bara ri ni ari kuhonokagia.
Verse number 21. Nĩtuthome hamwe nawe. Nĩarĩ gũkũraga waigĩrĩrwo igenyo. Ona igenyo ciarĩ hau Pandora box-inĩ, no ciekire atĩa? No ciaimire. You know, nekaiga rĩrĩ na agakuo thara mwanangĩko woka. Mwanangĩko warĩ thĩinĩ wa Pandora box. You know, maũndũ macio matandatũ Ngai arakwĩra nĩ arĩ kũhonokagia thĩinĩ wamo, na wa mbere gatagatĩ kamo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna. Akũragia ciana nĩ thĩnire, nĩ thĩna wa mĩrimũ, nĩ thĩna wa ciana, nĩ thĩna wa mũthuri, nĩ thĩna wa mũtumia, nĩ thĩna wa kũrĩa ũrutaga wĩra. Mathĩna, they are there. They are part and parcel of life. No mwandĩki akaiga ciugo ici. Verse number 8. Korwo nĩ niĩ we, no njokereire Ngai ndĩmũtwarĩre mateta makwa. Amen. Mathĩna tondũ no marĩ ũkari. Korwo nĩ niĩ we, ingĩtwaragĩra Ngai. Korwo nĩ niĩ we, mũciĩ warema, ingĩtwaragĩra Ngai. Korwo nĩ niĩ we, ciana ciarema, ingĩraga Ngai. Korwo nĩ niĩ we, ndingĩthiaga kwa nyina wa ng'ania kana wa ng'ania tondũ mathikĩrĩria rĩ, hatirĩ ũteithio magwĩka atĩa. Mũtumia ũmwe wĩtwo Monica kana Saint Monica agĩciara mwana, no akĩhika na agĩciara ciana ithatũ. Mwe arĩ mũirĩtu wetagwo Felista, noge arĩ mwanake wetagwo Augustine, niwe warĩ kĩhinga firstborn. Maikaraga Carthage, North Africa. Mũthuri we ahari aya manyuaga piũ njohi ti hĩndĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũnyuo. Na mũtumia ũcio nĩ eriragĩria mũciĩ wake wagĩre. Mũtumia ũcio rĩ, kĩmwana gĩake gĩgwĩtwo Augustine gĩakinyia mĩaka 17 gĩkĩambĩrĩria kũnyua taithe tondũ ngima mũtu-inĩ. Nĩ aritũhĩirwo mũno na kĩambĩrĩria kũhoya. Ambĩrĩria kũhoya na kĩambĩrĩria kwĩraga kĩmwana gĩake ũhoro wa Ngai. Na tondũ ciana itiendaga ũkĩmahe ũhoro wa Ngai, Augustine arĩa mandĩkĩte church history maigaga akĩũra na kũrĩa Ostia. Athiĩ na kũu rĩ, agĩciria thiĩ Rome. Athiĩ Rome rĩ, akĩũra rĩ, nyina akĩrũmĩrĩra. Nyina hĩndĩ ĩrĩa mũrũmĩrĩire agĩkora bishop ũmwe kũrĩa Rome, akĩmwĩra ũrĩa rĩrĩte na ũrĩa rĩragĩra mwana wake ndakanatũkie ithe ũhoro wa kũnyua njohi no maramari. Hĩndĩ ĩrĩa bishop ũcio wĩtagwo Ambrose kana St. Ambrose arorire Monica kana St. Monica, amwĩrire maũndũ merĩ. Wa mbere akĩmwĩra, mwana wa maithori maingĩ ndangĩũra,
kimwira undu wa keri kuma riu Monica tigaga kwiraga Augustine uhoro wa Ngai ambiriria kwiraga Ngai uhoro wa Augustine. Amen. Kuma riu tiga kwambiriria kwiraga muruguo uhoro wa Ngai ukimwitaga Bible study no ukimwitaga kiria kingi. Kuma riu iraga Ngai uhoro wa muruguo uria ungienda atuike. Amen. Na niguo kirirwo hindi iria erirwo guo ri akiambiriria kiama gia Catholic Women Action kana Association gikoragwo gikihoera athuri na ciana cia anake na makoragwo patroni wao ni St. Monica uria wahoire miaka 30 ni undu wa muthuri wake na mwana wake ugwitwo Augustine na akionia thi atiriri mwana wa mahoya maingi ndekaga atia ndoraga muthuri wa mahoya maingi ndoraga mucie wa mahoya maingi ndoraga ungienda kugarura undu ira Ngai uhoro waguo. Amen. I know you have your own challenges thini wa mucie waku no turaga gwithie guthie na cancer na aria angi. It is not telling Augustine about God. It is telling God about Augustine. Amen. Are we together? Hallelujah. God is good. It is not. Dukere muruguo uhoro wa Ngai iria Ngai uhoro wa muruguo. Na nikio aha kirikanano kiraiga atiriri handu ha guthio gicere maga kuri andu ira Ngai mathina ni mamwe na andu na no gacemania na mathina rĩngĩ ũtũraga mũciĩ ũcio na maithori rĩngĩ ũcũraga ũtarĩ waiganĩra ũcomplainaga ũhoro wa mũthuri guo na mũtumia waku kana ciana ciaku. Tell God about it tondũ ndũkweherio thĩinĩ wa mathĩna. Ona Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa John hĩndĩ ĩrĩa ahoyagĩra arutwo ake akĩmatiga erire Ngai akĩhoya ndigũkũhoya ũmarute thĩ ĩno no ngũhoya ũmaheage hinya wa kũũmĩrĩria marĩa marĩcemanagia nake. Nikĩo mũini wa rwĩmbo hĩndĩ nire mĩkuru ya rika ndainire ehererio kĩrĩa maũndũ aigire ndeithia Ngai wakwa zero ndaigire ehererio no ahoire ndakanũrire mathĩna-inĩ marĩkũ macio. It's my prayer na thĩinĩ wa mũhuro wa rio nĩ gũcemania namo, but my prayer ta mũini wa rwĩmbo nĩ ndũkanaime wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa nduma kana mathĩna marĩa ũngĩcemania nake namo. Number 3, hĩndĩ ĩrĩa marĩkagĩrĩria research yao na kiandika kamuhari ga 18 no reke thome kwambĩrĩria 17. Job chapter 5 verse number 17. It is the third conclusion. Ni conclusion ya gatatu iria ma conclude kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Ngai arũngaga koguo ndũkanarakare mwene hinya akũrũnga angĩgũtihia rĩ acokaga akoha nguraro icio guoko kũrĩa atihanagia nakuo rĩ no kuo
ohanaga nakuo. Amen. Guoko kuria atihanagia nakuo nokuo ekaga atia ohaga ironda icio nakuo. Na koguo rimwe na rimwe hindi iria tugukorwo thiini wa muhuro wa riua no kaigua ni watihio, kindu kia mbere umenye Ngai ndakumbire ndukanatihio, na nikia kumbire nyama cina guku nja mahindi me thiini. Korwo ndenda gutihagio ri tokorwo ngiarehire mahindi na nja na wihure mbica, tokorwo ngiarehire mahindi naku nigetha ndukanagike atia ndukanatihio. He understood it. Na nikia kumbire tondu ni amenyaga ni kuri hindi iriukaga ugatihio ni mwendwa waku, mugakoma mutaroranite, mukaga kwaraniria thiku ithatu, no Ngai na turaga ari o Ngai. Ni utihagio wira-ini kwanyu wonio matharau. Riu umuthi uyu ni kuri andu mareriragiria ite cia president na bunge na kuria kungi, na we ni uramerite ni ukamahe kura. Ta video kangi ndironete kerwa andu akamwangi, you know. Twina andu aingi muno matihitio umuthi uyu marabatara gwika atia kuhonio. Mundu uracindirwo thiete kumwita muheshimiwa ugwiciria gugucokeria atia? You know, ni andu matihitio marahuthirire indo ciaho utonga maraigire miaka mingi ciathira na kampeni na aganwo na giti, na niguo areragwo oka haha akihoerwo kura ciothe ni ciao. Arakurora uguo you know, andu matihitio na nikio Ngai araiga guoko kuria atihanagia naki ni turamabatara nigetha twaririe Ngai mundu ucio ndagathie into depression. Ni turabatara tumaririe tumere Ngai guoko gwake gutiagite hinya o ucio wakuhaiririria ria gwetha utongoria ri no we gukuhonia na kurugamia ringi tondu aturaga ari oki ti hinda ria kumathekerera. Tuhuthere kiugo kia Maika hindi ria rire thu ciake, tigai guthekerera no riu ndithi no ndirika atia na ringi ni thiini wa mahoya maku magutuma njarahuke na ihenya. You need to pray for them. We need to pray for them as Christians. Tondu ni matihitio na Ngai hindi ria gutihia ndatihagia nigetha andu matuike ni masafa. There is something itiirare nini matingiraiganire othe. Amen. And life has to go on. Todo that is the way it is. Ni kuri hindi maundu matathiaga uria wetereire mathie no ndungithie wiite ati tondu maundu matinathie uria uretereire meke atia mathie. Na nikio undu wa gatatu hindi iria ugutura
ndungata ya Ngai yetagwo Hosea. Nduthi hamwe nawe thĩinĩ wa Hosea chapter number 6. Hosea one wa Ngai ũrĩa wa Ngai erirwo ahikie mũmaraya. Nĩ mwene ndigagwo Ngai ũrĩa hana. Hosea chapter number 6. Hosea ri hĩndĩ ĩrĩa erirwo ahikie mũmaraya agĩkaguo, agĩciria mũmaraya nĩ egũcokereria. You know, kana ka mbere karĩ kanja, ga kerĩ kanja, ga gatatũ kanja, na tika mũthuri ũmwe, na Ngai insist jikaranie nake. We nĩ ũngĩetĩkĩrire. You know, no Hosea agoka chapter number 6 akaiga atĩrĩrĩ, verse number 1, andũ maroiga atĩrĩrĩ, ti Hosea ũraiga. Hello, read it very well. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, ũkai tũcokerere Mwathani. Nĩ atũgurarĩtie, no nĩ egũtũhonia. Nĩ atũtihangĩtie, no nĩ egũtũha nguraro citũ. Bwana asifiwe. Nĩ ekĩte atĩa? Nĩ atũgurarĩtie, nĩ atũtihangĩtie, ona mũthuri ũcio athiĩte kũrĩa athiĩte na athiĩte kũrĩa athiĩte. Nĩ atũmire ũcenjie rĩtwa, no no ngĩcoka kwanyu tũriugaga Njeri ũrĩa wahikĩtio nĩ ng'ania, tondũ rĩtwa nĩ wekire atĩa? Nĩ agũtihĩtie na wĩ mũtihie. It is only right to present it to the Lord. Kamwĩra we ũtihanagia, no we wohanaga ironda irĩkũ? Ironda ici. Maũndũ matatũ mũtũrĩre-inĩ waku. Understand. Na ndũkanagio kathothĩnĩke hĩndĩ ĩrĩa irimũ ikũgĩa mĩri na ithereme. Amen. Ngai no onaga na ihinda rĩacio no rĩrĩkinya. Amen. Ũndũ wa kerĩ, umenye atĩrĩrĩ, mathĩna nĩ mamwe na andũ. Amen. Tiga kũria Ngai akwehererie mathĩna, hoya kũhe hinya wa gwĩtiria marĩa ũrĩcemanagia nakĩ. Na ũndũ wa mũico wa gatatũ, understand, hĩndĩ ĩrĩa watihio, present your case to God. Ũcio wa gũtihia nowe wĩna hinya wa gwĩka atĩa? Kei tũhoe. Twakũgoca na twakwambararia Ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, tondũ kĩanatuĩrio na tũkaheo conclusion. Reke gĩtũre gĩtũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo kĩnene kĩnene kĩnene, no conclusion ya kiugo kĩu nĩ atĩ tũnengere Mwathani mathĩna maitũ, ũrĩa tũĩ mũno na ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ mũno na the broken hearted. Ngai witũ akũrathime mũtungatĩri, nĩ kũmwĩrekereria kũhũthĩra na njĩra nene kũmĩrĩria ngoro citũ na gwĩke maũndũ mega. Tuge mũtungatĩri arathimwo, tumubarikithie kwĩ Mwathani, tumubarikishe. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana, ubarikiwe kama tumesema. Ni ihinda rĩega
tukurugama na iguru na nigetha tuheo kirathimo ni mutungatiri na thutha ucio tuheo rwimbo ni praise team na nigetha tucokie ibuku ruria festri. Tusimame. Thank you Mwathani ni undu wa maundu mothe maria utumite tutuike agwika. Etikira ona tukiuma thiini wa gikaro giki gitanitio na ritwa riaku the witu utume kiugo giaku giturekere rumukite thiini witu gitutongorie nigetha ithui tuteithikagia ni undu wakio kio kirathimo kia Ngai kiria gitangimenyekana uria gitari kiro ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mwendete na mumenyete Ngai na muru wake wa mumwe kirathimo kia Ngai ithe murio na roho mutheru kiro mutongoragia mukiumagara na mukihunduka kirathimo kiu kirokoragwo ho mugikara thi mukirugama mugithie na njira na mugicoka mwi hamwe na ciana cianyu mwi hamwe na aria mwendete mwi hamwe na aria muhoyagira mwi kuria murutagira wira mwi kuria mumathagira oturo kirathimo kia Ngai kiro mutua arathimia Ngai kiro muhingurira mirango kuria emihinge kiro muhe kirigiriro kiro muhe gikeno kirathimo kiuri kiro muhumbaga riri kiro twaranaga hamwe na inywe nacio mwendete kiro hunguraga thiini wa micii yanyu kiro mucenjeria miturire kiro mucenjeria miturire ya aria muhoyagira kirathimo kiuri kiro muhumba gikeno na kimume kia irathimo kiu kiro twarana hamwe na inywe kuma riu tene ona tene. Amen. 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 Mwathani Ngai agira gwika otoguo atwendithiria mutungatiri hamwe na mucii waku. Njitagwo Joyce Muthoni wa mwora ni nyenda Jesu ni kuhonokia na ngamukenera na tondu wa kuhe mweke ucio wa utongoria githomo agiroheo ugoci wothe. Tukurugama na iguru nigetha tucokie ibuku festri na kuina rwimbo ruria tukuheo ni praise team. Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku yũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona irũndũkĩro nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha